Itocokereria mukirongo wa studio thiini wa taukirwo umuthi turarongororia kaunti ya Laikipia turore mathabu ma kaunti yo yothe ya Laikipia thikũ 27 tu nicio itigarite nigetha githurano kinene gikorwo gigitabanio umuthi nitukorwo tukirongororia kaunti ciho cigana ona umuthi tuthie kuria kaunti-ini ya Laikipia. Andu a kaunti no kana muingi thiini wa kaunti ya Laikipia kuringana na ruhonge rwa ndari ni andu 500 maikumi na inyanya no aikia akura thiini wa kaunti iri yothe ni andu 263 kura ici nicio muno makiria aria marahurana na giturwa gia president marathiururuka icigo itiganite kaunti ya Laikipia akora ni marathi maita maigana ona othe makigeria kuha muingi kana kura icio cia kaunti ya Laikipia. Ndiera turore haria kaunti ino iri ukiringithania na kaunti iria irigainie na kaunti ino ya Laikipia na nigucoka gutariria niki mwena wa rugongo ihakanite na kaunti ya Samburu, mwena wa Itherero ikahakana na kaunti ya Baringo, mwena wa Irathiro ikahakana na kaunti ya Meru, na mwena uyu wa Kianda ihakanite na kaunti ya Nyeri, na kauke hau gatagati ni kaunti ya Nyandarua, na he handu ihutanitie na nginya kaunti ya Naikuru. Kuhakana guku gwa kaunti ici kana kaunti iria irukirie kaunti ino ya Laikipia ni icangeire hanene hari maundu maria mako makihanika thiini wa kaunti ya Laikipia. Uguo ni kuga kwina nduriri itiganite, kwina Okabi, kwina Kalenjin aria maumite kaunti-ini ya Baringo, kwina andu a Samburu, kwina Ameru, kwina nginya Agikuyu aria maumite thiini wa kaunti ici cie mwena wa Kianda, kaunti ya Nyeri na nginya kaunti ya Nyandarua gatagati ga kaunti ingi iria irigiciri kaunti ino ya Laikipia. Uguo ni kuonania kaunti ya Laikipia hana kaunti ya Nairobi kana kaunti ya Naikuru, ati ni kaunti ina nduriri nyingi, na nikiona ona ungirora atongoria aria marugamirire icigo itiganite thiini wa kaunti ino ukora muno ni Mukabi uthuritwo, muno ungi ni Mugikuyu, muno ungi ni Mukabi, muno ungi ni Mukalenjin. Koguo ni kaunti irehaga hamwe nduriri nyingi, na undu ucio ni utumite rimwe kana ni utumaga rimwe gukorwo no hauku wa ugitiri. Nduriri imwe ikigeria guthii na mbere na maundu mao ma unduire, kwa muhiano kurithia mahiu na maundu mangi ta macio, hi makarithia mahiu macio kuri andu angi ningi nao wira wao kana unduire wao ni urimi, kwa muhiano Gikuyu. Undu ucio karehe ngucanio na ngarari nyingi thiini wa kaunti ino. Ucio ni umwe wa maundu maria macangeirie horo wigi uhauku ugitiri thiini wa kaunti ino ya Laikipia. Ni kaunti iri icigo ithatu tu cia ubunge, na ndira tukorwo tukirongororia icigo icio ni iriku, na turore o gicigo kina kura cigana. Gicigo kia Laikipia West kina ward cia Marani kana All Moran, aria meandikithitie ta aikia kura ni 10,000, Rumuruti 13,000, mwena wa Githiga ni 16,000, na Marumanet 26,600 na 627. Haya, gicigo oro giki gia Laikipia West mwena wa Igwa Miti 43,000 na kundu gwitauka na audio ikeneta Salama ni 9,600. Kura ciothe cia gicigo kia ubunge kia Laikipia West ni kura 118,865. Kiu ni gicigo kia Laikipia West. Watigia ingi igiri turore icigo ici ingi igiri ni iriku na iri na kura cigana. Gicigo kia Laikipia East kina wodi cia Goviti na kura hakuhe 18,000, Tegithi 18,200, Thigithu 18,800, na hena ingi ciho itiganite thiini wa gicigo giki kia mwena wa Laikipia East. Haya, na nyukie iri haha 29,000 na kura ciothe thiini wa gicigo giki kia Laikipia East ni kuona riu ni cianyihanyia kana ni ciaikuruka ni kura 96,395. Ririkana kura ciothe thiini wa kaunti ino ya Laikipia ni 263. Gicigo kiu kingi kia ubunge ni mwena wa rugongo kana Laikipia North, kina ward cia Sosian, Segera, Mugogodo East na Mugogodo West. Ici nicio kura kana aria meandikithitie ta aikia kura. Giki nikio gicigo kiria kinini muno kia ubunge thiini wa kaunti ino ya Laikipia, kina aikia akura aria meandikithitie 47,752. Icio nicio kura
iria atongoria aya aria tugutaria kahinda gatari haraya anio marethana na giturwa kia governor wa kaunti ya Laikipia na kinya aria marethana na giturwa gia president kura icio makiria 260 nicio marenda kuyukia o mundu na mwena wake. Haya, Nderitu Mũrĩithi niwe governor wa kaunti ya Laikipia na niwe governor wa keri kuma riria thirikari cia kaunti cia njĩrie kuruta wira gũkũ bũrũri-inĩ. Governor wa mbere ari Joshua Irungu. Nderitu Mũrĩithi ahuranira giturwa kiu na tigiti wa kiama kia Jubilee. Joshua Irungu arenda gucoka hari giturwa giki atuike governor wa kaunti ya Laikipia na kiama kia UDA. Ucio ngine muthuri ugwitwo Mburu Kamau ari muhuraniri kana muteti kiumbe. Turore ari angi marethana na giturwa giki. Hena athuri angieri, umwe oikene ta Gitonga Kabugi arethana na giturwa giki kia governor wa kaunti ya Laikipia na kiama kia NARC Kenya, na muthuri ungi oikene ta John Wakaba nake akirugama ari muhuraniri kana muteti kiumbe. Ndikioe muingi wa kaunti ya Laikipia no hari athuri acio atano meguthura akorwo ari governor wao, kana Nderitu Mũrĩithi uguthii na mbere kana hari ungi mweru ugukorwo akiingira thiini wa kaunti ino. Na kaunti ino ya Laikipia niyo ya mbere gwitikirio ni thirikari gukorwo igikomba besha. Kaunti no ikombe besha no nigetha kaunti ikorwo igikomba besha no nginya yambe itaririe mathabu mayo maunganio wa magoti muhuthirire wa besha nicoke yonanie uhoti wa gucokia besha iria igukorwo ikombete. Kaunti ciothe no ciiki uguo no ngikorwo kaunti yaku ndikinyete haria kaunti ya Laikipia kinyete, uguo ni kuonania wa mbere no nginya kaunti yonanie itanya riu icoke yonanie uria besha icio igucoka. Haya, turore giturwa gia senator. Didikana uria uguthurwo ari ta senator nowe ugathurima governor uria wakorwo agithurwo thiini wa kaunti ya Laikipia na kaunti ici ingi oro ciothe. Senator niwe uthurimaga murutire wa wira wa governor ari hamwe na bunge ya kaunti yo. John Kenyua arenda guthii na mbere na gutetera giturwa kiu giake. Niwe senator wa ihinda riri wa kaunti ya Laikipia na kiama kia UDA. John Mwaniki niwe munini wa governor kwa ihinda riri no arenda gutuika senator wa kaunti ya Laikipia na kiama kia Jubilee. Ucio ngine Thoita Mwangi na kiarugama na kiama kia NARC Kenya, Maina Njenga na kiama gia KANU. Acio no amwe aria marethana na giturwa gia senator wa kaunti ino ya Laikipia. Cio ngine John Kiama kia The Service Party, Henry Kimani kiama gia chama cha kazi kana CCK, Robert Maina Mani National Congress na mundu ugwitwo Stephen Chege ari muhuraniri kana muteti kiumbe. Acio ni marahuranira giturwa kiu gia senator. Haya, acio ngine mundu ugwitwo Julius Mamayo arugama na kiama kia ODM na muthia Jack Thangei ari muteti kana muhuraniri kiumbe. Tume hari giturwa giki gia senator tuigire hari giturwa kia mubunge wa county uria kaingi woikene ta woman rep. Haya, aria marethana na giturwa giki wa mbere ni mutumia ogwitwo Jane Kagiri arahuranira giturwa giki na kiama kia UDA. Beth Waithira kiama gia The Service Party. Purity Gitonga ari muteti kana muhuraniri kiumbe. Aciage ni Virginia Wambui na kiama kia Jubilee. Jane Apollos, ririkana Jane Apollos niwe wari mubunge wa kaunti ya Laikipia wa mbere mwaka wa 2013 arahuranira ari muteti kiumbe. Ucio ngini magundu ugwitwo Dorcas Nyokabi ari muhuraniri kiumbe. Aya neo ateti aria megukorwo manyitirire giturwa gia kaunti haha iguru na anigo githurwo abunge angi atatu na thiini wa ward iria ciothe iri guku thiini wa kaunti ya Laikipia. No hihi ni maundu mariku kana ni moritu mariku mathina maundu maria muingi ungienda atongoria ya hamwe na abunge aria meguthurwo na nginya ma MCA makorwo makirongoreria magigathurwo kana riri marathi na mbere na gutabania campaign ciao. Ni twaneirie na muingi kuma icigo itiganite thiini wa kaunti ya Laikipia magitariria momo ma maundu maria mangienda atongoria aya aria magathura makorwo makimatangikira na maya nimo mawoni mao. License citu cigoro muno ukona ta cukari urari ng'ori ungikaigania 6,000 cia license ona mwana ndurahota gia kuhe. Nitronire riria Nyahururu turathondekagwo barabara niturehutagirio focus aria marari barabara makehutio magathengio barabara na mundu ucio renda kumeciria kuria andu acio marathiaga. Mundu wothe uraigite miena nguo
haria barabara irahetũkagĩra nĩ kũingatwo araingatagwo barabara-inĩ. Ũguo ndingĩhoya gavana ũrĩa ũgũka kana ũrĩa ũgũcagũrwo akorwo akĩnyitanĩra na andũ a Laikipia, na ũndũ wothe ũgĩkwo reke gũgakoragwo na public participation, andũ makahucicwo nĩgetha tisi makauta mawoni mao, makauga ũrĩa mangĩenda mekĩrwo na kũrĩa marona gũgĩthũka magakĩaria, na nĩgetha tũhote gũthondeka kaunti ĩno itũ ya Laikipia. No twende mũno mũndũ ũrĩa ũkũingĩra atũcaĩre mũno, kwanza mwena wa Kabasari nĩ tũtuĩkĩte aici mũno na tũrĩ aici tondũ nginya Ngai nĩwe ũtũrekeire tũthiaga kũiya basari Nyandarua, na nĩ tũrakinyire handũ tũramenywo nĩ mũnene wa kũu arambia gwĩtia ibandĩ cia kũu tondũ tũthiaga tũkaiya na tondũ Laikipia tũtiheagwo. Rũcio ũngĩ no twende ũhoro wa security na Laikipia, tondũ makabila marĩa me Laikipia nĩ maingĩ, na no twende tũrorwo nĩ thirikari ĩrĩa ĩgũka kũrĩa Oromoran mwena ũcio nĩgũkorwo kwĩna thĩna mũno, andũ acio no tũmacayagĩra tondũ nĩ aitũ. Ayuthi aitũ matirĩ na wĩra, matirĩ na mawĩra. Mũndũ ararĩkia cukuru akaingĩra boda, mũndũ akarĩkia cukuru akoya kanyamũ twĩtaga gatuka, akoya gatuka akaumĩra stage akambia kwendia thwiti. Koguo tũkona atĩrĩrĩ, tũngĩkorwo na mũtongoria atarĩ mwĩyendi-rĩ, ahe yuthi aya mawĩra nĩgetha mahote kwĩyaka, matige kũingĩra ndawa-inĩ cia kũrebia. Tũgocokeri ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra ithuĩ. Kĩu nĩkĩo gĩtama gĩa kaunti ya Laikipia, no mũingĩ wa kaunti ya Laikipia nĩguo wĩna itua rĩa mũthia arĩa kana mathĩna macio andũ acio matarĩria nĩ makareherwo kĩhonia nĩ ateti na atongoria acio twagũtarĩria. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ tũkĩrĩkĩrĩrie na ndũmĩrĩri cigana ona haha. Mũrage wa Kĩgoco kuma Laikipia rauga thĩna wa Laikipia nĩ ũgitĩri, maĩ, thibitarĩ, thogora wa igũrũ wa kũhũra biacara na basari. Ona gũtuĩka ti gũteta tũrateta, tũrenda mawega marĩa marĩ kuo magacĩrithio makĩria. Engĩ mũno mũndũ gwĩtwo Mũrage wa Kĩgoco. Haya, ndĩenda gũthiĩ mwena haya esi Mwate na kĩarauga thirikari ĩrĩa ĩgũka, igoti rĩrĩa rĩrĩũnganagio nĩrĩcokagio kũrĩ mũingĩ na njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri na nginya gwaka barabara iria cingĩrĩte matũra-inĩ. Na arauga onokorwo nĩ maramu nĩ tũgwĩtĩkĩra kana nĩ tũkuoya ankadeia. Na kĩarauga ona gũtuĩka nĩ ndikaraga kaunti ya Laikipia, rĩrĩa twaigwo kwĩna ũhagũku wa ũgitĩri nĩ tũmenyaga amwe aitũ kũu nĩkuo mathiĩte kũgũra mĩgũnda, nĩkuo maikaraga, ũguo mangĩheo ũgitĩri ona ithuĩ no tũiganĩre o kũrĩa tũrĩ. Ndũmĩrĩri ici nĩ nyingĩ mũno makĩria ndingĩrongoreria ciothe. Mũndũ ũrandĩka kuma mwena wa Dandora phase 2 arauga nĩ ũhoro wa ma mwena wa Laikipia, maũndũ magĩrĩire kũrorwo na kinyi mũno makĩria harĩ ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri. Ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ. Ndĩrenda kũrĩkia na ndũmĩrĩri haha ya mũtumia ogwĩtwo Ruth Nyambura Jacob no akorwo mĩaka 85 nĩ orĩte kũrĩa thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Nĩ wa Kangema mwena wa Rwathia, itũra rĩũĩkaine ta Wanjerere kũu thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Akĩũra arekĩrĩte burana ndune ya mĩkururo na skati ya grey, na nĩ areyohete shuka, na kĩrĩa gĩcangĩire we kwa gũkorwo onekete gũkinya rĩu nĩ gũkorwo ena thĩna wa kũriganĩrwo kana ũrĩa twĩtaga dementia. Ũguo aya gũkorwo nĩ atukanĩirwo hihi akarigwo mũciĩ nĩ nakũ. Koguo mũtumia ũcio ũĩkaine ta Ruth Nyambura Jacob nĩ wa Kangema Mũrang'a mwena wa Rwathia, na onekire rĩa mũico itũra-inĩ rĩa Kĩbage hakuhĩ na rĩenderio rĩa macani kana itinga rĩa macani. Mũndũ ũngĩmuona harĩ namba haha no ahũre thimũ kũrĩ mũndũ ũretwo Macharia kana Mbuthia kũhĩtũkĩra 0728 328 729 328 tukĩrĩ na mwĩhoko Ruth Nyambura Jacob nĩ egũkĩoneka nĩgetha andũ ake makorwo
na uhoreru tugacoka rigatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ rĩu kĩrĩa ũgwĩka nĩ kũgĩa ũtukũ mwega na ithuĩ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Stanley Kinyanjui na arĩa othe matũma mohoro maya na nginya taũkĩrwo ũkinyire nigetha na ithuĩ tũkĩinũka tũcemanie rĩngĩ mũthenya wa rũciũ nĩ mũthenya wa ndurumeni ugakorwo hamwe na Wangecu wa Mũriũki hamwe na mũndũ ũgwĩtwo Michael Jenga. Yana ũtukũ mwega.